Nyũmba-inĩ ĩmwe thibitarĩ-inĩ ya Cottage Nanyuki, kaunti ya Laikipia, nĩkuo mũtumia ũcio araigĩtwo keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14 iria ciheanĩtwo cia kũrora kana mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũgũtuthũka thĩinĩ wa mũndũ ũhutanĩtie na virus icio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno, rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEMRI nĩruo rwĩkĩte ithimi ciake na rũkauga ndarĩ na virus cia COVID-19. They make it a point to visit the person every day and check that whether there are any symptoms or not. So fortunately, everything has been good so far. Mũtumia ũcio ũrĩa wĩrĩkanĩte aumĩte bũrũri wa Germany okire gũkũ bũrũri-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ akĩhũthĩra ndege ĩmwe na mũrwaru wa mbere wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa kũhĩtũkia atĩ ndarĩ na mũrimũ ũyũ, rĩu nĩ agwĩtĩkĩrio gũcoka bũrũri-inĩ wao ona gũtuĩka tũtinetĩkĩrio kũmũhũra mbica. The individual has already completed the 14-day quarantine period and the individual does not have any symptoms whatsoever for COVID-19 and is declared safe to travel back. Rĩu thibitarĩ ya Cottage nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ moya ithimi itiganĩte cia mũrwaru o wothe waingĩra thibitarĩ-inĩ ĩno, rĩrĩ thirikari yũrĩtie o mũndũ gũikara ĩmenyereire na gwĩthikĩrĩria ndariri iria ciheanĩtwo cia COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.